Yo, it's a boy. Na kwa taifa letu la Kenya. Najua waumini hasa wa kanisa la Katoliki. Leo tumekuja hapa kumshukuru Mungu na pia Papa wetu kwa kuteua na kumpa nafasi askofu wetu mpya, Askofu Peter Kimani. On behalf of the government of Kenya, I want to congratulate you, Bishop Peter Kimani. Congratulations on your appointment as the Bishop of Embu. Mimi nataka nikuhakikishie vile viongozi wengine wamesema, sote tuko tayari kufanya kazi na wewe vile tunafanya kazi na wenzako katika maaskofu wa sehemu mbalimbali na kanisa Katoliki kwa ujumla. Wiki hii imekuwa wiki nzuri sana kwangu na kanisa la Katoliki, kwa sababu leo mimi niko Embu kwa Wĩ sherehe mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩra kaha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo Mũrũ wa Kĩmani. Nĩ video ĩrĩa ĩragĩtamba ya mwena ũrĩa wa Embu rĩrĩa kũrakĩrĩ na atongoria a bũrũri o hamwe na arĩa makĩritaĩte, rĩrĩa mũingĩ ũrakĩambirie kumũrũrũka ũmwe kwa ũmwe rĩrĩa president wa mũgathe wa bũrũri wa Kenya William Ruto arakĩambirie kwaria harĩa, marakĩambirie kuma o ũmwe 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 rĩrĩa ũrakĩona gĩtutu kĩa andũ gĩkiumanagĩrĩte magĩbuatanaga. Rĩu andũ marakĩruta mawoni mao magĩkiuga hihi tokorwo nĩ gĩthaa kĩragĩkinyire gĩa gũgĩthiĩ gũgĩkama, angĩ maragĩtheka mũno hau. Hena mawoni ngũgũthomera haha, ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, "Mumekataa kupea Zakayo heshima." Livingstone akauga atĩrĩrĩ, "Embu mmevunja rekodi ya Gen Z." Ũngĩ akauga haha atĩrĩrĩ, "Sasa nangoja magazeti za Gatonye Monday morning na venye ataongeza pilipili na kachumbari." Shia akauga atĩrĩrĩ, "Kuna pahali nafaa kwenda na ni saa hii." Andũ makĩamua nĩ makĩamua, maragĩbuatanire ũũ wega ta ũrĩa ũrakĩrorera.